2025. Who is Give late? it up. Who is late? Who is late? Who is late? Who is late? Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ici tũkwamba gũtiga gũcirehe ici rĩ iratũcerithĩria mũno imagine igoka mathaa marĩa mũndũ arenda. You must respect media. Yes, ugoka on time, you be here on time. Aha. Haya, ugaibu. Twende twende. Ladies and gentlemen, give it up for Njorua Itu ya Kothi on 3rd April 2025. Wapi kelele ya Ĩno ĩnĩ niĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩwe. Haya. Tũmaĩ tũrĩa ngati tũru tũtũkundaga wa kĩrumba. Na nĩ ngwĩra ma ũtungatĩre Ngai ũtegũthangania. Nĩ ũkuona wa Wangũnjiri ndakũraga. Ĩ tiwe ũyũ. Wangũnjiri kana tiwe. Wetagwo Stacy wa digital. Ũcio anga nĩwe itakĩũĩ. Ũyũ. Mwanake. Ah, ĩhĩ. Ndũkanjĩrwo nĩ gatonyo. Ũtũthomagĩra magathĩti tũgakena. Thank you. Atĩrĩrĩ. Ngoma nĩ mũru. Ngoma nĩ mũru. Njoki wakwa kũhiũha mwĩrĩ kĩroko. Ngai. No twarora ti mũrimũ. Nĩ ihu. Rĩa kana na mwana form 3. Rĩu niĩ rĩ nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũhoya mbeca kwĩ wa Kairũ Rucia. Mbia nĩ ironeka. Wa Kairũ nacio na tũiguaga ndatũraga tũkĩigua. Aruta kũ? Aruta kũ? Na kũrĩa aronaga nĩ itiranĩrĩrwo. Itiranĩrĩrwo. Maraiga nĩ niĩ. Kũratuĩka nĩ niĩ. Ũrakũrogire. Rĩu ona ndagĩtigĩra gũkagia na nguo na gĩbeti. Ngai. To ngũbangĩte ngũrehere kamithi wa kĩrumba. Ndona ndoka na kamithi rĩ. Rĩrĩ ngĩũkambia gwĩthũa studio. Gũtuĩke nĩ niĩ. Haiya. Ĩni. Nĩ ũkwenda kũndehera kamithi? No nĩ woka nako? Keho. Ke mondo-inĩ? Ĩni. Ka ngirini. Ndũgĩũke nako. Ĩha mondo. Stacy tarehe kamondo Stacy tarehe kamondo kau. Gatitigagwo na igua. Haiya. Ona ndĩrakĩigua ngĩturwo nĩ nda nĩ gwatiga thĩ. Ke haha mũnene witũ. Kwanje ha Mansaimo. Mansaimo ndarĩ kuo. Nĩ mwanjukĩte Dithemba. Ngai. Na Mansaimo. Nĩ Mansaimo. Nĩ Mansaimo. Mansaimo acambagia andũ ĩ. Tamakakio atĩ ngona atĩ na mĩthaiga gĩbeti kĩu. Na nĩguo ndonire ge gakuhĩ. Mansaimo ndonire nĩ anyiha mũno. Ta mũhunjia. O ahunjia nĩ akuhĩ. Ĩ witũ kĩnoru rĩ. Nĩ mũthuri wakwa ndokaga mũno. Rĩu nĩ ndĩhiũhagĩria na mũtungatĩri. Rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agĩcererwo. Ngai rĩu mĩthiĩ hau. Rĩu ndĩna kĩheo gĩaku wa kĩrumba. Na ma nĩ kerũ gũtigagĩtuĩke atĩ ndamba gũkagĩra handũ. Nĩko gaka ona ti kahũre. Ona nginya he he. Kaĩ njokia mĩrĩire kana nĩ nakũ. Ngai. Ngai wa Atĩrĩrĩ. Karĩ buru. Nĩni nĩ kagima. Ngai. Na ndoka nako nĩ tondũ na nĩ kũnjigana nĩ niĩ nĩ ndacekehire. Nĩ woneka. Ta reke njoke mwena ũcio we ũnyone. Gĩtũmi gĩa gũkarehe mũno rĩ, kahumbĩre nginya haha wega rĩ, nĩ ũndũ wa mũthikabu wakwa JJ oka gũkũ. Na Bishop Mũthee nĩonaga Mũthee akĩng'ang'ana mũno kwaga gũkũrora mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa my bishop. Tondũ ndagwe magerio-inĩ. Tondũ no mũndũ. Tondũ no mũndũ. Ona tiga ndaga ka long sleeve rĩ, nĩko ingĩarehe. Ngai. To tatu ĩyo rĩ. Tatu ĩyo nĩ kĩki wa kĩrumba hihi. Mĩcoro ĩyo coretwo haha rĩ. Nĩ rĩakwa koma. Kothiaga ta mandarĩna wa kĩrumba hihi. Tareke nyambe njũke Ũka ũkaiyĩra. Thiĩ ũthime, thiĩ ũthime. Niĩ ndiũkaga oro ũguo. Thiĩ ũrore kana nĩ size. Na ihenya. Haya. Ndokire wega. Ĩ nĩ ũhana wega biũ. Tekena gũkũ kĩrĩa-inĩ. Ũrĩa thakarĩte. Thũnũ-inĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩno nĩ nene. Aca, ĩno nĩ gũkũigana wa kĩrumba. Aca nĩ nene. Atĩrĩrĩ. Ĩhĩ. Ĩno ĩkĩrĩ mithi njega biũ. Ndwĩkĩre gwĩkĩra igũrũ. Aca, reke ndĩrona nĩ ndungu. Ĩno nĩ. Ndangĩnyitwo. Ndĩngĩnyitĩka. Ĩnyitwo gũkũ mĩena. Aca, akorwo ndĩkũmũigana rĩ, nĩ arĩkomaga nayo. Nĩ night dress. Ĩni. Ithaka endete tũmĩbuto kana nguo. Taikara hau. Endete tũmĩbuto kana nguo ũguo. Aya. Ĩ waithaka. Kana atĩrĩrĩ. Kana endete tũpe jini. Kana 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 tũ jeans. Ngai. Nĩekwĩyohorera. Ona no nyuma njũke na gĩbiriti. Nĩ harĩa kĩaga. Ya kĩrĩu. Wae. Njĩra atĩrĩrĩ. Mithi no ũkome na mithi cuarĩ dada Sara. Gũkwa ũkoma nayo nĩkĩ? Tondũ wakomaga na nguo. Ĩ kamithi. Ngai. He? He? Kamithi na gĩtambaya ũkomete na cia kĩrĩ njega. Na nguo cia thĩinĩ ciĩho. Ciakĩ? Tiga kũritũhĩria athuri wĩra. Atumia atige kũritũhĩria athuri wĩra ũtukũ. Atĩ no nginya atinde akĩka atĩ. Ndũkome ũguo. Mwakĩhikanirie. Rĩu gakorwo uga mũthikabu ndũrenda ndorage. Gaka nĩ tondũ wa mũthikabu wakwa rĩ. Rĩu kau karakinyia kĩ? Gaka gatirĩ na goro. To kĩro tarĩte cia mburũka rĩ, no niĩ mburũka. To no ũrĩkĩ njina kĩni. Nĩ tondũ wa kamithi. Kĩro tarĩte ũguo ũroka 940. Acai. Nĩ kagĩa goro. Nĩguo irendio. Kũ? Ĩ Kiambu thoko. Ehe we nenganengera ĩ aca. Ũgũkuoya atĩa na mbei ya hwaĩ-inĩ? 200. He, tarĩ ngacibũ. Nĩ itagĩkĩraga mithi. Nĩ ũkwambia. Nĩ ũkwambia. Ndwenda mũthuri mwega. Mũthũngũ. Mũthũngũ. Kwanja wekĩra gaka rĩ. Petticoat. Tũkuonage wĩ mbarathi-inĩ nako rĩ. Na mũthũngũ nĩ hegũka wega biũ. Wĩ mbarathi-inĩ. Mbarathi. He mũndũ ũyũ ũngĩ nyonia mũthũngũ. Ĩni. Ĩni. Ũyũ ũraikaraga gatũndũ rĩ. Athũngũ nĩho ũngĩenda mũthũngũ mwĩre. Mũjerumani. Nĩ Mũjerumani. Ĩni. Ũmenye to mbathi irĩ mĩguĩ rĩ. Ũguo ũkaigaga gũtirĩ mũguĩ ũngĩninga wa mbarathi. Ona ũrĩkũ. Arĩ njege. Mbarathi nĩ irĩ mĩguĩ cia thikũ ici. Ngai wa matu-inĩ. Rĩu we rĩ. Atĩ ngaiga atĩa ndĩ mbarathi igũrũ njĩkĩrĩte mithi. Ũkera mbarathi, mbarathi ĩno to nĩ ũrĩ mĩguĩ. Gũtirĩ mĩguĩ. Ũgacoka ũkaiga kuonana na mũthũngũ nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Kuonana na mũthũngũ ũkaiga nĩ tha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tha. Warĩkia ũkaiga ĩkorwo nduokire. Ĩno nĩguo rĩu ng'ombe nĩ ithuĩ tũratigirwo na Rucia na wa Kairũ. Kamũgũtheka. Ngai dada Sara. Karibu Nairobi. Wĩ mũhatĩrĩrie tũgwethere eci. Eci wa wiri. Eci nake nĩ akũndwara kũrĩ athũngũ acio. Eci rĩ. Eci kũratuĩka nĩwe ũngĩenda ũndũ wothe we wĩ mũtumia macarĩ ma atumia rĩ. Etha eci. Nĩ eci nĩ single mother nĩomĩrĩrie maya mothe. Ũikara ta mĩaka ĩrĩ ũtegwĩka ũndũ. Rĩu we nĩomĩrĩirie. Akwĩra ko we mũthuri ndaroka. Ũkanguonie athũngũ Nairobi. Tũrute wĩra. Agakũhonokia. Agakũhonokia. Rĩu eci na Jesu me haha. Hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. Eci na Jesu me haha. Ũkori ũnyitĩte mithi. Tondũ rĩu rĩ, gaka nĩ gaku. Na ndigĩgathĩ ũtanete cia kamithi. Ndũkĩnengere tondũ nĩ ndĩrathiĩ gũkanyitithia. Ũrenge mbei. Ĩhĩ gatikũnyitithia korwo nĩ ũkũ tamaka wakĩruma nĩ mithi yakwa wanyarara. Ngathiĩ thoko ngagũra kamithi kega. Ũgacoka ũkanyara kamithi gakwa wakĩrumba. Atĩ nĩ ũkũnyitithia. Reke nĩkanyitithie gakĩnyitanyite gatigecorage nguo-inĩ. Ĩtiguo wega. Nĩkĩ? Ii. Mũthũngũ ũkĩenda kuona. Gecorete. Ni thogana ĩrĩa maitho na kũhutia na kuona. Kengũre mithi ĩyo ngiri. Ĩno ĩnĩyo. We na gathemba ndimwĩhoka. Nĩ theru. Ndatuagĩra tũnini we nawe. Ke wakĩrumba. Ngai wa matu-inĩ. Gaka ndũnarehera Stacy kĩndũ. Ga Stacy rĩ. Niĩ ndageria gwethaga fanti atĩ karĩa tũrekĩrwo rĩ. Ndaneo kamũgucũki ũguo atĩ maretanga kambĩtie na ti. Ndarigwo gake gwĩkĩra ha. Gaka gaka na no rekĩra indo ciothe ciĩ nja rĩ. Ndiĩ ndatigana nako kuu nĩ kwananga mbeca. Na nĩ ũrona ũrĩa igana. Na nĩ ũrona ũrĩa igana. Stacy. Stacy nĩ ũrarĩrio. Yes. Ũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩ ũthiaga koko koko. Aca ma. Ndũkwenda ndĩmonie na mandarĩna? Aca kũu ndikwenda gũthima. Nĩ wonire andũ? No ndĩretha. Kaĩ kũrũria athire kũ? Na waigire ũkĩenda nderu? Tayarĩ wakwa. Aya, ndarĩ waku? Aca. Na mwakĩonagwo? Kũũ? Nĩhĩ nĩ muonagwo Stacy. Twakĩrĩ wĩra. O nĩ wĩra. Na kũragĩra nginya mbaika mwĩ wĩra Stacy. Nĩ wĩra wakĩrumba agĩte kũgũrĩrwo nĩ gathemba nĩ kũ to makĩrĩ wĩra. Nĩ arĩa kwĩra ndarĩ agũrĩrwo. Ĩ ndirĩ ndagũrĩrwo. O ndũrĩ wagũrĩrwo. Ĩ nĩ atige kũhenania. Nĩ agũragĩrwo. Ngũhe icio. Rehe atĩrĩrĩ Stacy. Gũkũ studio rĩ ũmonaga maikaraga maikaranĩtie atĩa? No ndĩmonaga we no ndĩmaikagia ritho. Gathemba conga ũguo atiga kũgĩria mũthoni. Pore. Ĩno na nja ĩkuagĩrĩria ũguo na mũthoni ũrona aikara ũgeciria nĩkĩ. No nake ndararega. Ndararega. Twakĩrigwo mũini witũ egũthiĩ kũ? Nĩona ũru. Nĩona ũru. Eha Sabina woi. Emoyane. Ũroka thaa mũgwanja. Aya, Ĩ koguo nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũiguaga. Ũkaigua maraiga araina atĩa? Araina ta DJ Sonny M. Ngai. Thank you, mami. Thank you, baba. Thank you. Nĩ aini erũ thutha ũyũ. Matirĩ na itherũ. Zima ya kitu. Atĩrĩrĩ. Atĩ araina atĩa? Atumia gĩcagi maraiga DJ Sonny M araina atĩa? Ku atĩ nĩ kũnyarara nyina. Tamaka araina ũndũ nginya tũrarĩ ngwatanĩro. Tũthomaga kanitha ĩmwe na mamu wao. Na kũu na wa Kairũ na wa Joy na Mande na Gacaru. Niĩ tũrĩ ngwatanĩro rĩ, mamu arambia kũrĩra. Tũramũria nĩkĩ wa Sony. Mwana wakwa akanyarara. Akanyinĩra nyĩmbo ta iria cinagwo nĩ Arihana. Thank you, mami. Hena handũ arakinya ũkaigua nĩ aitirwo. Ndiũĩ kana nĩ mata kana nĩkĩ kĩramũita. Airĩtu a Nairobi nĩ manyuire njohi. Nĩyo. Nĩwe kĩnoretie Stacy. Wewe. Ĩno nĩyo Stacy. Aca niĩ ndinyuaga. Ĩyo poti ĩtakĩrĩ ya cũrũ. Nĩ cũrũ. Poti cia cũrũ nĩ tũciũĩ. Ndũngiuga atĩ nĩ cũrũ wa Njeri wa uji wa Nĩ kĩrigiti. kũrĩa wega. Ĩĩ, ngarĩa wega. Ndũkundaga. Aca. We nĩ ũrĩ wanyona handũ? Nĩkupe lighter. Ndũngĩkorwo ndũkundaga nĩ wage lighter. Tuchome. Tuchome studio. Hau ha lighter nĩho anga tũkwamba kũregera. Ithe niĩ nawe. Nĩkĩo athemba ndĩragweta raita ũkandora. Ndinoka na thigara. Atĩrĩ ndatigire. Nĩ watigire? Ĩĩ ndihũthagĩra rĩu. Nĩ Jesu nĩ ahonokire. ahonokirie. Na mũtumia agĩcoka? Tũrĩ o njĩra. Aya, mũrĩ o njĩra. Aiga aracoka na ũhiki. Nä kä are å hiki wa kanitha ekä re neti hana atä a Ya white. Nä kä na ti må irä tu. Ona ithe wa ũrĩa maragĩkĩire harĩ muru. Icio nacio nä ingä ndaririkana. Ona wapinduru maragĩkire. Wapinduru rä mamu wao rä Karamu aranyitagĩrwo nĩ atumia atatũ acaine certificate gatinyitagwo ũguo nawe arerirwo nĩ arĩmũinũkagĩria kĩndũ rĩu gĩkeno kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio rĩu wapinduru nĩ nĩcio iraiguĩka icio cia wapinduru. Ona ndegũtigana na gĩtĩ gĩkĩ nĩguo ndĩraigua. Aya. Ĩĩ tondũ bamĩrĩ ĩrĩa marahikĩire ĩna indo. Aya. Ĩĩ twamekire hiki mũnene mũno. Karamu kanyitagwo nĩ atumia wa mangĩ iga ũũ caina wa mangĩ ake maũndũ maita kĩmwe no nginya tũcaine. Na mĩaka nĩ ĩthire. Ngai. Nĩ ũguo. Rĩu harĩa niĩ itendete hagwetwo na bishop ũcio nĩ angenirie nĩ haheheragwo anga do the blind. Ĩĩ mũmumunyane. Matiamumunyanire. Ĩĩ aca mbere ya andũ ngarũiye hau. Ĩĩ no kũhutithania iromo ũgaikia rũrĩmĩ. Aya. Ũkarĩa rũrĩmĩ rwene. Wabiuga ũguo Kaĩ nĩ Nairobi ĩ njũru ũrathũkia. atĩa? Ĩhĩ kaba gũcoka gĩcagi. Nairobi rũrĩmĩ stacy ũguo. Ĩni. Atĩa anyonia na gathemba ti Aca. Ti mũndũ o wothe. Ĩĩ nĩ Aca, mũndũ to- waku. Aya. Ĩĩ ta mũthuri ũcio waku. Atigana ũcio. Ũcio ona nderĩga kũinũka. Ngai ii. Rĩu tũkoretwo tũkĩrorwo nĩ mũhunjia kĩnoru nĩ tondũ mĩkora nĩ yũkaga ũtukũ rĩu agoka akandaria. Haiya. Agacoka akainũka kĩroko. Haiya na akorwo rũrĩrĩ waku. Ĩĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩ angĩkĩrara. Ĩĩ o nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ tondũ wa ciana. Na Ndegũ kiss the bride. Rũrĩmĩ rĩu ithuĩ rĩ. aca rĩu ona no aremwo ĩ. No no mũgagĩkoma. Na tũgakoma na gũgakĩa. Haiya. Njoki rĩu No gũkoma na mbithi kana na nguo. Ngũkoma itarĩ. Nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Gĩathĩ gĩakwa heagĩrwo mũciĩ nĩ mũhunjia. Inyuĩ mũkĩrĩa Sunday ngoragwo ndĩ mũhũnu. Mũthenya. Na nĩ tũkwĩrĩtwo ahunjia nao nĩ matororoketie. Okay. No ti othe. Ĩ ti othe. Ti othe. Ĩ. Kwĩ matigarĩte. Erĩ atatũ. Hatingĩaga ho ũmwe wayo e my reverend Mwangi Zakayo. Ĩ. Na mũthikabu JJ na Father Mũrira. Father Mũrira. Ĩ. Nĩ wa gwitũ gatoreki. Nĩ wa kwanyu. Ĩ. Ena mũnyaka Father matihikanagia. Ĩ. Tondũ nĩ ũhana no korwo nĩ wamũgiaga mũno wĩ gĩcagi wa Kĩrumba. Aca nĩ wa Nairobi. O nĩ wa Nairobi. Ĩ. Nĩkĩo Mwarimũ mũnene mathamĩire. KU. Aya. Ĩ. Kaĩ- Kanitha witũ ũkorwo harĩ Jews. Kaĩ Father makona mawĩra mangĩ. Ĩ nĩ mathomithanagia he's a lecturer. Aya. Ĩ. Ndakĩrĩ na mbeca ta gĩtheri. Ah, dada. Ambũgĩithie No ani mũthikĩrĩrie. adopte. Na Aca. ciana ciakwa. Ĩhĩ, ĩ nĩ ũkũmũgia ikarai kwa reverend wa kĩrĩa kĩraini nĩ clear. Ĩ. Ĩ. Okay. Karibu Nairobi. Aya, nĩ Nairobi ĩno. Na nĩ ma. Madonna mandũ mena tũkuo tũkuhĩ ndarigwo nĩ tha ndarigwo Jesu angĩũka ta thaa ici angĩkua Nairobi ĩno. Ngai. Ũndũ ũyũ tũreire. Aca niĩ ĩno akwa nĩ Nĩgũtũmĩrĩria. Nairobi yatũrũrũkia. Hena kĩrabu kĩhingũrĩtwo na haha ndĩigua gĩkĩina. Haya. Na nĩ mũthenya. Ĩ. Na gũkũ ĩnyuagwo nginya nĩ atumia na airĩtu. Ĩ atumia nĩ tũranyua. Na nĩkĩ? Nĩ stress. Aya. Ĩ. Na ndũge theci. Wa wiri. Atũhonokie. Ĩ. Nĩ stress ona wona mũndũ agakũgia. Gatinda na kũu barabara ũkaigua nĩ onwo jacaranda nga nĩ onwo kũ marorũra. Aya. Rĩu tũkauga tũkĩnyue. Ũguo aini ti ega. Kĩega kana nĩ nakũ? To wone koraria out of experience. Zima hiyo kitu. Tumesima. Njorua ya kothi ĩno nĩ niĩ. Nĩ njorua. Nĩ ũraigua wĩ njorua? Wacererwo mũno. Niĩ rĩ, manyu masuti. Karibu sana. Asante. Nĩ ũkũgeithia mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria ngari cithondeketwo na moko ma andũ. Na nĩkĩo ndoka nacio njereirwo. Tũkambĩtie. Nĩ kwambia tũrenda kwambia. Nĩ kwambia. Twambie. Reke nyambe hoe. To wakirumba kwĩ ũndũ ũtwaraga andũ njorua cia kothi. Ruthu wa mamu arĩ haha akiuga ũrĩa akundaga na kũu Mombatha. Indĩthi wa irimũ agĩũka akĩheana ndeto. Niĩ nĩho hutagia andũ akĩrumba. Ũkaigua mũndũ. Ta imagine nginya Apostle Sammy Kei arĩragĩra haha. Nĩkĩ wĩkaga njorua ciaku? No kwĩitũrũra. No kwĩitũrũra. Na we nĩwe njorua itũ ya kothi. Nĩ tũkĩitũrũre. Na niĩ ndirĩraga. No wĩna rũgano. Rũne, ona ndĩrakĩona ngũka part 3. Rĩu tiga part 2. Rũĩ rwakwa nĩ rũnene. Na wĩna macambĩki aingĩ mũno. Nĩ aigana? Me mirioni 7 na kĩndũ 8. Aya. Wahitire? Wĩ njorua? Ĩka ndĩcinda kubai. Na mbote. Acio nĩ matumbo. Aya. Ũthire? Gũkũ me 7.5. Yokohama twĩ 22. Oi, oh, so, oh. Yokohama tĩ gũkũ gwitũ gĩcagi. Ngai. Nĩ ndaiga ũrĩa mũkoretwo mũkĩhingĩrĩria wa kĩrumba. Nĩ ndũkũragia nĩ warĩra. Theka kĩũndũ kĩu gĩkume. Aya. Aya. Haya. Karibu sana dada Sara. Nĩgũtũirĩra rwĩmbo. Kana mwamba kwaria. Eke nyine twambe tũgayũkanie mĩario ĩyo. Jangili tothi. Amekuingilia. Nĩtũine wa kĩrumba. Ũnjega. Thũ muoyo wakwa. Ũrandũĩrĩra. Atĩ nĩwe mwathani. Arata macenjia. Atĩ mbara. From the top, our own Dada Sara. Rĩu ona tũrarigwo atĩrĩrĩ. Mũtũtari arĩ tũtara thaa cigana na mathaa nĩ gũthira marathira. Tũringĩra rũu. I love that song. Thank you. Thank you. Aya, kaĩ ndĩranĩrĩra atĩa? Mũrũi wa mbara. Tũnyihanyihie. Oh, ĩhĩ ndĩ sawa. Atĩ thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia. Ũrandũĩrĩra nĩ tondũ we ndũcenjagia. Nĩ tondũ we ndũcenjagia. Atĩ mbara yaneneha ndũcenjagia. Nĩwe ngũtũrĩra. Show him love 9 points. Haya. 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 Nĩ ũrogi ũyũ ũkire naguo wa mithi. Nĩ kamithi. Ndũgathake na kamithi kau. 9.2. Haya. Wow. Niĩ ngorwo nĩ hinya nĩ ũrĩa thũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ. 9.3. Ciathekagĩrĩra ikoiga ndingĩtoria na ũkĩndũĩrĩra. Nĩ tondũ we ndũcenjagia arata ma Iwe Ngai ndũcenjagia. Iwe Ngai ndũcenjagia. Nĩwe ngũtũrĩra. 1 2 3 kamata. Ha. I love that. You have so many fans, I tell you. Niĩ Ndahitire wa kĩringa. 9.4 I tell you. Nĩtũgũgũkinyĩria 10K. Ĩno nĩguo. Tũkũringĩre screenshot wĩigue wega. I love that. Rĩu niĩ na Bishop Benny twĩ ũũ. Hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. Na mũthikabu Benny Kĩengei. Ĩni. Ĩ ũcio nĩ agucagia gakinya 10 na. Na ũmenye yake nĩ yarĩte tondũ nĩ ekũgweta na haha ũyũ. Kanitha. Kanitha. Na hana mũndũ wanangenia rĩ. 9.5. Haya. Aha. Nĩwona aigĩte mũndũ wanangenia. Rĩu ĩyo nĩyo yatũmire yambatĩre. No menye ndiambĩtie kwaria. Ĩ ndaria. Ona ndakĩona kaite kũinũka nĩ ngũheo wĩra nĩ kameme. Ahota kuonoria gathemba. Ĩni. Nĩ ũrĩkoragwo na link cia kwaria ũkarehe cai. Ndingĩaga cai. We no ũrehe cai? Ĩni. Ngwĩkĩrĩra kanyamũ ga cai? Njĩkĩrĩra nĩ ithaa rĩa cai. Aya, nĩgetha wĩingĩre rĩu njorua ya kothi marĩtwa. Yes. Tũgũkinyĩrie 10K. Ithaa rĩa cai. Right. Ũkĩreherwo nĩ Dada Sarah. Rĩu rĩ. Akakuingilia jagiridosi. Amevaa suti. Haya. Ndiye huyu anakuja anakuja anakuja. Kidogo anataja na kule juu. Mambo inahalagana. Haya. Eni. No eneguo. Haya. Kidogo kidogo rĩ. Nĩacemanĩtie na Nyakankang. Miamo. Bugandi make. Demivida. Miamo demidiva. Kũhakĩrwo page. Macio no matemo ma cai. Araiga no mũhakĩire. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ta tũhe cai. Ũrĩa ũhakĩte rĩ eho nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ũgĩ wa kũhaki. Haya. Ta tũhe icio. Rĩu tata eci rĩ nĩwe ũhĩkanĩte na kĩ? Ũhoro ũyũ. Na page ĩyo. Kũratuĩka nũ ũrahaki? Wathukio guo rĩ. Wathukio guo na ratiri. Gaka no karehe cai nĩ koru. Nĩwona wathukio guo rĩ. Na ratiri. Ũkoneka kwĩna targeted sector. Haya. Eho. Haya haya tatu icio. Mũndũ nĩ athire mũno. Haya. Nĩ ambatire. Nĩ onire brand ambassador nyingĩ. Haya. Nĩ athire mũno. Tatu icio. Gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ ahorio. Haya. Ekũhorio nakĩ? Haya. Na mĩtambo ĩno. Tondũ ehuhwo ta kanyitĩra. Nĩ mĩtambo ya kĩhutio. Mĩtambo ĩkahutio. Jehova. Tũgĩthiĩ na mbere na mĩtambo ya cai rĩ. Kamwana rĩ. Gakandĩka marũa. Haya. Nĩ ndanoga. Ndikwenda. Due to unavoidable circumstance. Ndĩ mũnogu. Ndĩkanaga cũcũ. Hatushauti yangwi. Endo kuna stress yake kena. True true. Mimi wezi ni unaniambia nini? Nĩ cai. Nĩ cai. Tũikarangĩte ũguo rĩ. Kaĩ ũracire cu. Tũikarangĩte ũguo rĩ. Ũyũ baba wa methu. Haya. Ĩni. Baba wa methu rĩ. Nĩwe ũcio. Nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. Nĩwe ũcio. Ndigũtinĩkia kirenge. Nĩ ndathiĩ. Nĩ ndathiĩ. We, kawagitha. Tũrĩ o cai-inĩ. Tũrĩ o cai-inĩ. Nĩ tũkĩũnyue. No waigua. Moja kwa moja. By the Nyakankang ndanjaragĩria. Nĩkĩo wamwĩkire. Kathemba. Ũngĩthima na ratiri ũguo rĩ. Ama ya competition. No, you are up above. Hey, you are up above the You are up bar. above. Oh, good job. Yes. Aya. Hey. Ndagĩgwĩtigĩra no we no ũcine. Cia thirikari maroiga atĩa? Ta tũhe cai ũcio. Cia thirikari rĩ. Tamba ũndore kana hena Subaru hau nja. Hatirĩ. Gũkũ ndĩngĩũka. Ndĩngĩũka. Ĩ gũkũ twĩtanaga na haha kĩanda nĩ ngũkuonia nĩ ha tũtianambĩrĩraga. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ũyũ seneta wa Nderu gũkũ rĩ ũguo rĩ. Nĩ ndona andĩka. Atĩ Nyandarua tulisema mkipewa 2,000 mnakula ni ya kusangilia mkubwa. Haya. Peke yake. Peke yake. Hawa wengine Kimani wa Ichung'wa rĩ. Atua kwaria rĩ. Ona ndaramahe ma nickname. Ũyũ etagwo atĩa? Kikuyu diva. Oh, kai, diva nĩ mũtumia. Ah, sorry. Kikuyu master. Inoka. Coka Gĩkũyũ. Haiya. Nĩ wanyita. Akĩrigwo rĩu rĩ. Na ndĩ right hand man gũgũthiĩ atĩa? Nĩ right hand. Arĩ nĩngũmũhe ngiri tũtirenda. Sai twakinyia hau. First Corinthians yatũraga kũ? Akorwo ni kwa mbere rĩ. Habakuk. Habakuku. Kai. He, we tũtingĩruta nawe. Habakuku rĩ. Ĩkĩraga ira gatonye. Ũkaga gũteithia gatonye rĩa mũthikabu atarĩ kuo mwĩna njĩkaio. Ndikuona ũrimũ ũcio. Atĩ Habakuku. Habakuku rĩ. Nĩ macenjanĩtie na wakanyeki-inĩ. Haiya. Haiya. Aronwo thara-inĩ rĩu ti kanyeki-inĩ. Leo ni Sunday. Twĩra ng'ombe. Cows day out. Ndũkarĩre. Sai witũ wathirĩra hau. We ndũngĩona marũa ma media. Aya, ndingĩona. Media. Nĩ ũgũtũma andũ meyũrage. Tũtiendaga ningĩ atĩ gũgĩtindĩka mũndũ akue. Aya. Atĩ maronwo na thara. Ĩni. Haiya. Ona tiga Gathoni wa Mũcomba athire siasa-inĩ rĩ. Juma no ĩrĩa arĩ hamũiguithania. Ĩngĩrĩte mũno. Ĩngĩrĩte mũno. Makĩiguithania. No Ngai nĩ a-replace-aga andũ. Koroka kĩndũ gĩtagwo TikTok High Court. Ngai. Ũcio no cai. No cai. Haiya. Ngai. Niĩ ndĩ toro rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩrwo ndũkĩra na nĩ gũthũkire. Gwathũka nĩ ndikoragwo TikTok. Wakairũ rĩ, nĩ egũtwara mũthuri wake High Court. Haiya. Amwĩtaga Baba Kailo. Baba Kailo. Ngai. Niko na hulibalo ngapi? Baba Kailo. Ithe wa Kairo akamwĩra atĩrĩrĩ. Ndugu yangu sikiza. Hii mambo tu tuongerere nyumbani. Kware marĩ. Wakairo aroria atĩra wheelbarrow cigana? Akoria atĩa? Niko na hulibalo ngapi? Baba Kailo. Kware mabiũ rĩ. Tũgĩtwo atumia kĩrĩa atumia nyumba kumi. Gacaru wa makobokobo. Tũgĩtwo atumia ũguo we tũgĩthiĩ kwa Wakairũ mũciĩ. Haiya. Nginya ũyũ wa makobokobo? Haiya. Gacaru ĩkagĩra kobokobo mũno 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 mũno. No kwarorwo rĩ nĩ gwatuĩka nĩ kũbaiũra ũratara ithe waũ. Ithe wa Kairũ. Ithe wa Kairũ rĩ agakiuga inyuĩ thiĩi ingĩona kũu rĩ. No thoni ndũrangarangagwo. Ithe wa Kairũ rĩ akaiga akomete kanyeki-inĩ harĩa thara-inĩ. Thara-inĩ hau hakuhĩ hau thara-inĩ. Ũromuona ũrĩmbĩte twara nĩ gũkama. Nderĩga. Ithe wa Kairũ. Ona nyina wa Kairũ ũrakamaga. Nyina wa Kairũ tũramuona akĩhiũka. Ndĩramũkinyĩra ngamwaga. Rĩu ciatherete gũthera thutha ũyũ. Nyina wa Kairũ. Rucia. Ni Rucia akiumire ciama citũ. Cia gĩbaũ o Wednesday. Na akiuma ngurubu. Na akiuma ngurubu. Na agĩtiga wheelbarrow. Na agĩtiga wheelbarrow. Aroneka kũ rĩu? Rucia. Rucia arari gĩthũngũ. Araiga atĩa? I am in with you. How no? Kaĩ mandũmanĩra? Acio ũyũ nĩ wa mohoro. Aya, no mohoro. Nĩ ũrĩa ũkaga. Nginya nĩwe ũratũhe njorua ya kothi. Atĩrĩrĩ. Wĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Nĩwe ũyũ? Ta thiĩ harĩa. Ũka Wangũi. Ndakuone. He. Eno na gatopu ũrĩa kahiana Haya. ũkawonwo thĩkĩra aciari. Nĩkĩo Gatonya arutĩte redio mĩaka mĩingĩ ũguo akwahikia nĩo mwĩnao gũkũ ndangiuma. Nĩkĩo atathiaga ribu. Nĩkĩo ũrĩ waigua thiĩte ribu. Ona no gathĩna kanini karendete kũmũnyita. Ĩno icio nĩcio up next. Ndwĩtigĩre atumia. Nĩ irĩkũ iroka up next? Tũtire ndũrenda tũigue rũgano rwaku. Rũgano no tũrĩrũigua. Ngai. Thutha wa mohoro. Ngwĩrire ndĩroka part 3. Tondũ niĩ story ndiagaga. No rũciũ ũmenye next week nĩ tũgathiĩ nawe Naikuru Basi. Ĩni. Tũhingũre nduka ya Ndama. Ngĩrĩ ho hau thĩinĩ biũ. Ndama wa spare ciake wanacigua. Ndanacigua. Mũtumia ũcio athakarire. Nĩ athiaga bypass ũguo nĩonagwo akĩrũra bypass ũguo. Gĩthũrũi. Nĩ twacoka kũrĩ our own Dada Sarah, nĩwe njorua itũ ya kothi. Njorua ya kothi nĩ ũretĩkia nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu? Atĩrĩrĩ, nyambe nganie andũ a gwitũ gĩcagi. Nĩ ndona nĩ marahũrĩra thimũ na rĩti nene mũno. Ethera kairĩtu gakwa wĩra wa media. Twakũigua kameme. Andũ a gwitũ ka Mwangi Gatũndũ North rĩ, marahoya wĩra. Na nĩ njũĩ atumia a thoko maraiga, kau nĩ kamwana karĩa kawa John. Mami nĩ araheka ũhoro kũu thoko. Mũndũ hingũra kameme. Gũciara nĩ tũgũthiĩ kahinda. Ndĩraigua maũndũ nĩ marũgamire ka Mwangi gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo. Ka Mwangi nĩkuo kwanyu. Nĩkuo gwitũ. Gatũndũ North. Gatũndũ North. Na rĩu nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku? Ma ũtware kwa kĩrura. Nĩ ha maretio? Twandĩke. No ũretia. Kĩrĩ njorua ya kothi. Kaĩ Ngai enda kũnyandĩka wĩra? CEO. Then birthday. Aya. Happy birthday our CEO actually. Happy birthday our CEO Ken Garoya. Happiest many years that God has given you. Nĩkĩo twarĩa keki ĩyo wareherwo. Na ĩna cama. No kĩrĩa kĩandĩkithia rĩ. Nĩ gũkorwo kathĩna gũkũ anga kameme we. Nĩkĩ? Kĩu nĩ gĩtonga kĩigana ũguo. Ona ngĩrĩ mũnene. Ngai. Ĩhĩ ma. Ngaruya witũ harĩa ũrĩ. Ndũngĩkorwo ũrĩrĩhaga andũ gũkũ ũgacoka ũkaigana ũguo. Andũ makaigana Gatonye. Andũ makaigana Gatonye. Rĩu ta Bishop Ben onake nona kĩrĩa akĩigana. We nĩ UK. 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 Rĩu ndũgũtũhe marĩtwa maku kana twambe tũtigane na marĩtwa nĩho ũkĩte? Ha marĩtwa nĩho tũkĩte. O nĩ cai, tũrĩ o cai-inĩ? Ona kĩrĩa kĩrandigana nĩ ngũtũmĩtwo nĩ atumia a gwitũ rĩ, Kamwangi njũrie rĩ, no warwarire kameme? Gũtirĩ. Tondũ mbirũ ĩnenehire kuma rĩrĩa twatuire kũigua no mbirũ tũrarĩha, no mbirũ tũrarĩha. Kaĩ arwarire kũ ũcio? Mũtũtwĩra twĩke harambĩ tũmũrĩhithie mbirũ ici. Cithire. Ĩni, tũikarangĩte wakiru makĩga reke tũrĩhe mbirũ. Haya ta ndicanjagwo. Mũrwaru ũyũ. Mbirũ, reke tũrĩhe mbirũ. Tũgĩikĩria tũkarĩha mbirũ. Mũkarĩha mbirũ nginya mohoro-inĩ. Thibitarĩ ĩno nayo ĩkwenda ĩkĩrorwo nĩ mararĩhia goro mũno. Nĩ gwethera mũndũ ahone. Nĩaikara. Niĩ kuma rĩrĩa ndarĩ o mũnini ngĩthikĩra kameme rĩ, no mbirũ ciarĩhagwo. Ũcio nĩ Gathoni wa Mũcomba tũkĩiguithania tũkarĩha mbirũ. Ũyũ ũrehaga kĩrĩa rĩ, gwĩtagwo atĩa? Kwarahũka. Kwarahũka rĩ. Gatonye. Aca. Gathaiya. Kati gathaiya ũrehaga kĩrĩa kwarahũka. Aca arehaga kwĩgangara. Kwarahũka nĩ Gatonye. Makegangara na mzima mzima. Na ngoni wa Thoita. Mzima nĩ kahikire hihi. Ndatigĩte gakiuga nĩ karacithambia. Atĩ tũthiĩ twake na maica no maya. Nĩ kahikire. Tũtirĩ tũraigua. Ndĩrakĩmuonete. Rĩu rĩ, ndũgũtũhe njorua ya kothi, kĩambe ũgĩtũhe cai wa mũico. Ane. Karenda gũtunya Gathemba wĩra. Gathemba makire. Makire. Gathemba ndĩrakĩnjĩka. Ndona ndameria tũtawa. Akanjĩka ũũ. Nginya araiga atĩ ndarona nĩ gũturwo nĩ mũtwe. Rĩu ona tiga ũyũ no ona kubai kubai anja woi mamani nĩ ũgũinũka rĩu nĩ ũgũbutithia Friday aca inũka kubai harĩa arĩ anyitĩte mara na ngundi ũyũ anjĩra kaba ngũrĩhe inũka Friday nĩ nĩ ũgũthũkia wĩra nĩwe ũkaga Friday Na we ũkire njorua ya kothi. Na niĩ njũkire njorua. Nĩgetha tũkĩmenye tiga dada Sarah wĩtagwo atĩa. Ĩni no njĩtagwo no nĩ kwĩ maũndũ ngĩaria tũkĩrigwo nũ kĩnjĩtaga mũthoni kaĩ mũnjukaga gũkũ nĩ kũnjuka mũnjukaga tĩ mawĩtha marĩa wĩta nũ ũnjĩtaga tondũ ndikĩrĩ ndaigua Ũgũtũhe cia gatonye gatonye rĩ nĩgetha tũigue kana ũyũ nĩ agũkĩrwara biũ. Last week rĩ nĩ kwahiũha mũno. Haiya. Nawe wacimenya? Nĩ ndikĩrigagwo nĩ nĩ kayũ ka ndeto gwitũ gĩcagi. Aya. Ĩni. Kai. Na Ngai nĩ akĩndathimĩte na ga smartphone. Na ũmũthĩ ndũnoka na nguo irĩ citũ. Nguo icio rĩ ndacigire gwa Samira Mobiles. Oh, okay. Nĩkuo tũrarĩ kwendia thimũ no rĩu irariganĩra. Nĩ cikare na kũu. Nĩngoka nacio Thursday. O Thursday nĩ ũroka? Ĩni gũgakĩrĩ mũciĩ rĩu. Ti ta gũkũ kumagwo. Gwĩ kũngĩ ndathiĩte oragia ndĩriuma rĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ waigua? Ndeto igĩgũkora gĩcagi. Ndeto ikĩngora gĩcagi. Na ndeto cingora niĩ ndĩrĩ o hau itarĩ na ndirĩ maũndũ maingĩ na andũ gĩcagi nĩ moĩ ũguo. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo rĩ. Twanĩka mĩkondoro ya ithe wa Njoki. Rĩmwe nĩ athiaga akarekia twĩ toro. Ũkaigua rĩu mũciĩ ndũikarĩkaga. Na nĩkĩo ndegaga ngwatanĩro mũno makarigwo nĩkĩ. Nĩ kĩhera. Kai. Mũthuri wakwa nĩ arwarire. Oi pole. Na arwario nĩ Mandarina. Haiya. Mandarina ithe nĩ okaga ndĩkĩria wũi-inĩ ngũgwa. Nĩ wathe ũrathekerera wakĩrumba. Aca ndirĩ na ũru. Ũkaruta ũmbi wa Ngai mahĩtia. Nĩ ndirĩ na ũru. Ũguo ũratheka nĩ tondũ nĩ ndĩratondoire. Aca. Ĩhĩ nĩ gũthikĩrĩria. Thikĩrĩirie cai. Aca indĩ o ndĩ. Mandarina rĩ agĩthiĩ kũu agĩthiaga. Athiĩ oka rĩ nũĩ nĩ no wa itũra akĩra mũthuri waku ũka. Haiya. Ũka ndagĩka ĩmwe. Mandarina na nĩkuo atũraga kũu kĩrĩa icio nĩ wanyita. Mũthuri wakwa rĩrĩ rĩrĩ rĩ niĩ ndokira rĩ gwĩthũa ngona mahira gĩtanda-inĩ ngarigwo nĩ nakũ. Ngai wakwa tamaka Jehova agĩkũrehera mũrimũ. Ĩni Kai. Rĩu ndĩna mwaka ndigũkũhenia ndaigire ndikarwara rĩngĩ ndĩna mwaka. Haiya. Rĩu rĩ nĩ njikarĩte ũguo rĩ ngĩanĩka mathugumo rĩ mĩkondoro rĩ ũcio ngĩigua icio ndeto. Kai. Ũyũ wa Jane nĩ oka. Wa Jane oka. Aingĩra live TikTok. Haiya. Aca nĩ ngwenda niĩ ndikwenda ũguo. Mũndũ ndangĩndiga. Agacoka agathiĩ. Ciana heaga 4,000. Nĩ ndaipo kũgũra kana nĩkĩ? Na mũndũ okaga thinacara kuma thinacara nginya thaa inya katarĩhagwo wega. Nona. Atĩ kuma thaa cigana? Kuma thinacara nginya thaa inya. No magathĩti athomaga ngakĩrigwo agĩthomaga nĩkĩ nĩkĩ atarathomithi mwana wakwa nĩwona. Reke mũtumia arie. Kũrĩa gĩtarũ no ma apartment arambatia. Haiya. Ngũciguĩra hau. Haiya. Nĩ wanyita. Niĩ na ndangĩrigwo ũyũ wa Jane nĩkĩ na wa Jane nĩguo tũkorwo twĩ ndũgũ nĩkĩ atarahe icio. Wa Jane rĩ nĩ tũkarĩte ũguo rĩ ngiuga reke nyingĩre njigue. Ngĩigua akwende nĩ athiĩ nĩ athiĩ na kũu. Haiya. Okaga thaa inya kuma Monday nginya Friday twathiĩte igoti-inĩ akiuga harĩ ona ciringi 3,000 ithatũ nĩ ta kĩ nĩ wanyita. Rĩu nginya thaa ici ndiũĩ nũ ũrarĩrĩrio. Niĩ njũĩ no wa Jane. Na tondũ nĩ marĩ na kĩmarũ rĩ mbere rĩ nĩgetha acoke oyanwo noyũ rĩ no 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 to mwega. Oire mũndũ wahikĩte kũndũ kũu arĩ na ciana igĩrĩ akĩmũrehe kũu. Nĩkĩo athomaga magathĩti na hinya ũguo tũrigagwo nĩkĩ no anyita Ũyũ mũthomi arangata mwega. Eni nĩwe ũtwĩraga ũrĩa Kenya ĩrathiĩ gwake ndoĩ kũroragwo nũ Wanjeni ngĩrigwo na Wanjeni ndarĩ maũndũ maingĩ nĩkĩ ndatuĩria rĩ ngĩigua ũkaga thinacara rĩ gũthoma atĩ magathĩti rĩ aramwĩta deadbait. Rĩu we na Nineve no nĩ tuona nĩ ta matwaranaga ũguo mũthuri tũra twĩtaga Nineve na gũkũ ũguo kĩrigwo gatonye kathũkĩire kana nĩguo arĩ mwega nĩguo twamũmiria mũnini na wakairwo Mwamũmiria ĩni nĩguo mwamũkua gatonya ngĩmuonete wagĩkũra ũguo ĩ na maitho ĩni na karĩ karemi mũno kai rĩu icio nĩcio ciĩ matũra icio nĩcio ciĩ matũra na we nĩwe njorua ya kothi na nĩ niĩ njorua ya kothi nĩwe wĩ gũkũ ndũkanjũrie rĩtwa rĩngĩ wakirwo itarĩkĩtie cai tiga gũthiĩ hau ũrathiĩ aya tũkĩrĩkie cai Ngai ehe ũyũ no ũndũ ũngĩ ĩni pasta witũ rĩ wa gwitũ gĩcagi rĩ tiga pasta Kĩnoru kwĩ twareheirwo etagwo Kamanga aya Kamanga rĩ rĩu nĩ ngũciaria rĩu gĩtũhete stress gwĩ thinacara cia kĩroko rĩ niĩ ngĩigua mbu Ngai uma gwakwa ndoka kwangu nani wewe toka ni nini sijakupea nĩkĩ itakũhete tũkĩrigwo nĩkĩ pastor eka niĩ ngĩciria nĩ deliverance areka nĩ mũndũ aruta ngoma nĩ ciara ikĩrutwo mmekuja na nani tuko wanne kĩndũ ta kĩu tũkĩrigwo nĩkĩ niĩ ngĩcũthĩrĩria ũguo rĩ ngĩona mũndũ ena kabagi akuĩte nguo Ngai tiga kũnyingata andũ nĩ maragia gũchitire mwathakĩrĩria ũru ũchitire mwe kũratuĩka atĩrĩrĩ marachiti nao na dresara wa kanitha kaĩ pastor witũ ndakĩrĩ harĩa arĩ mũkĩmũhoere to tũrarĩa tũhe gĩathĩ rĩ ndigwĩciria nĩ tũkanyua kĩrĩa thakame ya Kristo Sunday ngwĩre twandoka nĩ ngũkora ndama Nairobi Ndama nĩ arahingũra nduka njerũ e Naikuru nĩarahingũra niĩ ndiĩ kana nĩ andũ maratũhe story njũru kĩu gwitũ gĩcagi cia ndama na nĩguo ndama nyonage mwega maroiga atĩa na nĩguo ndamareirwo nginya kanitha ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ agarũrũkĩra kũ ndama mobile space agarũrũkĩra kũ na tũmũye wa kanitha tũikarangĩte rĩ ũcio wakĩrega haiya nĩ aitũrũrĩrwo nĩ wanjeni thimũ-inĩ ndirĩaga ai wakĩrega ithe nĩ marĩtie na ithe wa Kĩmarũ kũu gwitũ gĩcagi akamwĩra you can't you cannot do without me wakĩrega tũkĩrigwo nĩkĩ nĩkĩ tutaona utaisha na gwĩ Sunday ithatũ ũguo tũkamwagaga kanitha nĩ nĩwe patron na nĩ tuonete nginya akĩohwo gĩtambaya kĩa ngirodi nĩ pastor witũ Kĩnoru hau rĩu thimũ ĩno rĩ nĩ tũkũigua haiya haiya ĩni Ngai mũrĩ o gĩcagi tũrĩ o gĩcagi tũkarigwo Ngai kaĩ gwathũkire atĩa Nairobi tũnyuaga nake niĩ ndĩrakua maũndũ marĩa mothe makoretwo gwitũ gĩcagi tondũ nĩ njiguĩte nĩ marandĩa mũno itamarĩtie gĩcagi gitũ nĩ ta kĩagũrũki nĩ mokũrehete kameme ĩni Ngai tũmenye tũgũteithania atĩa rĩu tũgwĩka atĩa tũikarangĩte rĩ Dada Sara nĩ thaa 7 ĩthiĩte nĩyo ĩthiĩte na ndũrĩ ũratũhe rũgano rwaku rũgano ndĩrĩmũhe ruothe tũikarangĩte rĩ tũkaigua atĩrĩrĩ no nĩ kwĩna mboga endagia kambĩ wa kĩrega Hena mboga endagia Nairobi town thĩinĩ CBD. Kwĩ nduka ĩngĩ ya mboga hingũrĩte Gĩthũrai, endagia mboga kuo Gĩthũrai. Ngai. Kwĩ ĩngĩ ya Rũirũ, endagĩria mboga kuo Rũirũ. Nĩ wanyita? Tondũ mboga ciake nĩ ithiaga mũno. Ngai. Ona tũrĩ o hau niĩ ndĩramaka ndĩraigua atĩ nĩahingũra nyingĩ mboga Naikuru. Haiya. Nĩarendia mboga nyingĩ Naikuru anga Friday nĩ ĩroka. Rĩu rĩ, gũgĩtuĩka atĩ kacini yake rĩ, kacini ya Makĩrega rĩ, atĩ nĩehurĩria aiga niĩ mboga cia Rũirũ nĩ irathiĩ mũno Gĩthũrai. Tondũ hetagwo mwana mwĩreri General Shop, agĩhacenjia nini. Tũkũrĩte hamwe, agĩcenjia. Akĩheta menya ciaku General Shop. Nĩwona, nĩ niĩ ngwendia mboga. Nĩ ciaku. Na post gũkorwo na andĩka atĩrĩrĩ, muuzaji wa mboga number 1 hau kĩanda. Muuzaji wa mboga number 1. Nĩ tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ morania na kacini yake na nĩguo marakĩrĩega. Wakaigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mboga ici rendio rĩ, ciahingũrĩtwo nũ? Nĩ Wakĩrega ũyũ. Nĩwona? Wakĩrega ũyũ. Haiya. Kuma imena gũkũ rĩ, nĩ ahingũrire branch ingĩ igĩrĩ Gĩthũrai na Rũirũ. Kwarĩkaga ikahingũrwo nũ? Tũrona ũrĩa Wakĩrega ahingũra nĩ magĩikanire igũrũ. Ona ya Naikuru ũreciria ĩraikarĩte ũguo nĩkĩ? Niĩ ndĩramũragia, Wakĩrega tũkahingũra rĩ? Ngoja kidogo. Kuna mtu ngoja. Kuna mtu atarire, ũhingane. Nĩ tũratha no tũtũraga. Nĩ tũrathima maguta, tũmenyane nakũ. Nĩ wanyita. Wakĩrega ndararĩ na harĩa rĩ. Oe nĩ ũmũhũragĩra? Ĩni. Ũkamũria mũrahingũra. Tũrahingũra ĩno ya Naikuru, ya kwendia mboga. Agakwĩra atĩa? Kwanza kidogo. Ũrĩa kĩrahingũrire rĩ? Nĩ acia. Rĩu no tũretha ũngĩ. No ndĩronire nĩ maronire ũmwe. Rĩu nĩ kahingũrwo. No akĩigua. Mboga igĩcenjio marĩ? Marĩtwa. Marĩtwa. Haya. Ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, tata wao na mama werĩ nĩ mekuma gĩcagi. Ici nĩ gũkũ ndĩracigua. Tihũre mũkonde. Haya. Nĩ mekuma kũ? Gĩcagi. Moke mamenye thĩna ũrokĩra kũ. Wa Wakĩrega na kacini yake. Moka Nairobi rĩ. We anga ndũkomaga ma. Ĩno ndingĩkoma. Ĩno ndakomaga ti master. Ĩno ndingĩkoma. Ũyũ nĩ ngogoyo. Ĩno nĩguo. Moka Nairobi rĩ. Wakĩrega gwake mũciĩ rĩ. Akĩhũrĩrwo thimũ. Wakĩrega nĩ twakinya. Karai hau hena ndĩrauta nyũmba nĩ ngũka. Haiya nĩguo aragia. Ĩni. Ici nĩ gũcigua ndĩracigua na Wakairũ. Haiya. Nĩ wanyita. Rĩu tata we na mama we rĩ, me archive. Marorania mboga ciendagĩrio ha. Tũgĩcemania ho tondũ nĩatũigire mũno. Rĩu kũratuĩka kaĩ mainũkire ũguo ĩ. Matonanĩte na Wakĩrega ĩ. No rĩu icio nĩ tũrarega tondũ tũtirona kaĩ kũngĩthiĩ ũguo. Haiya. Ũkwenda cia ũngĩ to itikĩagaga. Ũrenda ciaku. Ciakwa. No wagĩithio nĩ mwecima Moses Kuria. Aya. Moses Kuria nĩangeithia. Mĩtambo-inĩ. No igua ndĩna maguta ma ũtongoria. Hai. Rĩu ũngĩatũhe ciaku. Ciakwa. Kana he cia mũndũ ũraigua nĩ ũgũkua waga gũciario ũmũthĩ. Ũndũ waka kameme rĩngĩ. Tamaka ndirĩ ndoka. Haiya. Ndirĩ ndoka. Rĩu ũraigua ici no nginya ũciarie. Ici no nginya ndĩciarithire biũ. Nĩ irĩkũ igĩtigarĩte? Wakĩrega rĩ nyingĩ rĩ. Haiya. Ũngĩ rĩu rĩ. Ũngĩ. Nĩ ahetwo mirioni 1. Nĩ mũhecimiwa wakwa wa gĩcagi. Nĩ wanyita. Ũgĩtuĩka kamwana gaka nĩ karuta wĩra mwega biũ. Mũhecimiwa etagwo Kũrũria. Wakĩrega akĩheo mirioni. Na magĩthiĩ kwao gĩcagi. Akĩheo mirioni. Kai. Maikarangĩte rĩ. Wakĩrega arokĩrio na thimũ. Haiya. Cimatigara nĩ wacio. Haiya. Cirarĩ cia kũracĩrio. Mũndũ nĩ kũgũra aragũragwo. Ona ngari ĩyo no yo kĩũndũ kĩho. Haiya. Nona. Wakĩrega rĩu yagĩkirĩte ũguo ĩ. Haiya. Gwatuĩkire nĩ kũracĩrio. Nĩguo maigaga. Ya mirioni. Atĩ. Ũkarigwo kandũ magũrũkaga. Ngai. Ta njĩra. Haiya. Na ti mũhonoku. Niĩ ciakwa ndingĩhutia nĩkĩo ũraigua ndienda gũcihutia ona hanini. Mũndũ ũyũ akĩrĩ mũhonoku. Gatarĩ propaganda. Anga nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo. Tondũ rĩu mũndũ ta kubaita thaa ici rĩ no arĩhane thũkĩrio rĩ tondũ nona kĩrĩa nĩ ndĩrathiĩ wega. Na ti master. Na ti master tondũ nĩndĩkuona ũguo araika. Iria gĩtwo nĩ gĩkindi. Ti master. Ndingĩgũtunya wĩra. Ena ciaku cia mũtumia ũrĩa Fran cia cikũrĩa kĩ ndagũtunya wĩra. Aya, ndakwĩrĩte. Irĩkũ? Cia mũtumia mũborana. Aca. He? Mugana ũcio mwororire ũroka ũhiki wa kanitha. Ena ngĩtana. Ngai. Ĩni. Ĩndu hana kĩrĩa kamũborana handũ. Ĩni. Haiya. Anyitirwo kwene. Rĩu to Fran matingĩũmĩrĩria. Dada Sara. Dada Sara. Rĩu wakĩigua Dada Sara wauga haha marĩtwa wĩtagwo. Ũkere ũ. Nũ ũretia marĩtwa? Nĩ wageithio nĩ Priska wa Odi. Ĩĩ no mũtikangwetere Purity nĩ angeithia. Purity Macaria. Nĩ endagia tũmĩkorogo. Agatũ blood. Eho. Rĩu gwitũ gĩcagi tũmĩtaga mũkorogo diva. Ndũkĩgeithie thikĩrĩria ũgĩtũhe marĩtwa. Aya, ndĩgeithĩtie mũthikĩrĩria? Ĩni. Ngai kaĩ ngũhana atĩa? Ũtakĩrĩ ũrageithania. Haiya. Mũthikĩrĩria wĩ mwega? Ĩĩ. Eha. Eha mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria kameme-inĩ. Aya, kameme-inĩ. Gakoragwo rĩera-inĩ. Aya. Ũigue kana no ũkĩmahe rĩtwa tũkĩine tondũ niĩ ndĩrona ũrĩ ona ndeto. Karĩ thaa cigana? Akĩrĩ thaa nĩ thaa cigana Stacy hau? Nĩ thaa inya na nuthu. Aca, thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 15. Ha? Njorua ya kothi. Nũ ũraingĩra mwaima? Nĩ ngoni. Ndirakiuma. Nĩ ũgũthiĩ na mbere nao. Gũthiĩ na mbere. Ĩni. Rĩu rĩ, mũthikĩrĩria nĩ akĩgeithĩke. He ũndũ ũngĩ ũrenda kũmwĩra marĩtwa maku. Marĩtwa makwa rĩ? Ma gĩbandĩ. Ma gĩbandĩ. Itakĩrĩ. Ngai. Magwĩtagwo o Dada Sara? Ah. Ĩndĩ ũkũigua. Akũrũmĩrĩri. Manjũĩ Dada Sara kana Wacũgũni. Wacũgũni. O we nĩwe Wacũgũni? Ĩni karĩ ũngĩ. Hatirĩ ũngĩ? Aimaku. Hiya. Na rĩu rĩ, nĩ moritũ marĩkũ ũkĩgereire mũtũrĩre-inĩ ũkĩmahe o merĩ tondũ ndĩrona rĩu nĩ gũthiĩ rĩu rĩu gũtirĩ show tũngĩka gũkinyie hau. Nĩ moritũ. Mau. Onokorwo no ma mũciĩ. Niĩ ndirĩ mũritũ ona hanini. Ĩ ma kĩmũciĩ, ma wĩra, ma kũrĩa uma. Ũkwĩrĩtwo nĩ kũrĩ moritũ. Ma cai. Moritũ marĩa ingiuga rĩ, nĩ tũhĩaga mũno kanua tũkĩnyua cai. Noguo ingiuga moritũ marĩa tũgeragĩra mũno. Kwĩna atumia marĩa mũkoragwo Twĩna nao? atumia tũkoragwo nao kũu gĩcagi. Na rĩu ũgũtara atumia atĩa? Wa mbere. Atirĩ njorua. Mũthikĩrĩria. Tũrĩkie tu ndagĩka ici 16. Mũthikĩrĩria nderwo. Mũthikĩrĩria nderwo ndarĩ atumia. Ũguo nĩ twarũga njũra ya kothi tuoka mageca. Nĩ tuoka mageca. Twĩ mageca. Ndagĩka 13 cia mageca tondũ rĩu nĩ ũgũtũnina. Bishop JJ tiga kũhũrĩra thimũ. Atĩ geria kũhutia mageca nguonie we. Ko Bishop ndirĩ na ũru no kũgwe no atumia ngũtara. Nĩ wanyita. Marĩrie. Atumia ingĩkwĩra atĩrĩrĩ. Gwaku kware marĩ. Tũthiĩ mbarathi-inĩ. Rĩu ndamũtua Spencer tũrakĩrĩa na gũkũ. Ndigũkũhe ta cia Wakĩmani. Ina Wakĩmani aheo wĩra gũkũ kwa mũtu rĩ. Twaiguire ithe Wakĩmani acokire agĩbutwo na gũkũ kũngĩ. Kwa mũtu ũyũ ũngĩ. Haiya. Tũgĩcigua. One. Haiya. Ta tũhe icio. Ndaiguire nĩ abutirwo. Haiya. Midivida rĩ. Ĩĩ nĩ na mũrumo mũtumia ũcio nginya nĩ tũramaka. Ngai. Mũrarigwo ũrĩa mũkũmũhĩta. Aini marakĩmaka. Haiya. Atĩ mũndũ ekũkorwo nduokire. Haiya. Maka ũguo nĩ kuga atĩa? Amba wakinya 1 million. Haiya. Ĩni. Haiya. Andũ mamakĩte kũmaka. Ngai. Ĩni. Rĩu. Rĩu twatigio ciaku nĩcio rĩu tũroka up next. Tũtambe tũrĩhe mbirũ. Ũkua tũtira ũkũmaka. Ũkũmaka wĩtĩki. Ndirĩ na mbiru nĩwanjotereire. Nginya ciakwa nĩ mararia. Twakĩiguĩte etagwo Njenga. Ngai. Ndũkori twaiguire nao twaigua nĩ mũthikabu na mũthikabu ndangĩhenania. Tũkarigwo kana nĩ Njenga ũrĩkũ tondũ twarĩa tũiguaga rĩ. Njenga wa Kenya Power. Twamũthukia rĩ. Etagwo Njenga ũ? Nĩ ũrahe icio. Oya ndũciũĩ. Aca. Kwago nĩ gũtuĩkaga atĩ kana kau gaku rĩ atĩ karorwo rĩ. Nĩ igua rĩmwe nĩ karaiga buo buo buo. Twarora tũkona atĩrĩrĩ. Kana kau tigagatonya. Tikangoni. Tigagathaiya. Tigana gathemba. Gathemba ndũkamũtare hau. Ndarĩ mathabu-inĩ macio. Mweherie biũ. Ndiarĩ mũciare. Ndiarĩ mũciare. Aya. Kaĩ wĩ warĩ mũthoni. Gaka kena mĩaka 10. Kana? Ĩĩ. Nĩ gũciarwo gũkũ. Ndwakĩaganire Ũyũ tene. Ũyũ nĩ gũciarwo gũkũ aroiga. Ĩĩ. Nĩ gwĩka atĩa? Gũciarwo gũkũ. Ah! Wĩna certificate kana bado? Ha? Ha? Na nĩ ma. Na nĩ ma. Atĩ mwakarora. Twakarora rĩ. Nĩ karagia nginya gĩthũngũ mũno. Tukona nũ ũngĩaria gĩthũngũ wĩtagwo Njenga tũkaga. Nĩ mũkona atĩa? Tukona kana kau rĩ. Na kwĩ hĩndĩ atĩ wathiĩte Dubai mũthoni. Kũgĩra school fees. Tũgũbuataga mũno kũu gĩcagi. Aikaraga Dubai. Kana? Aca ndĩrenda we ũnjĩre. Maraiga atĩ itinyuĩ mwĩ gĩcagi mũroiga. Kũratuĩka ciaku itimenyekaga mũno, tũtimenyaga nĩkĩ. Ĩhĩ ti Ngai. Tiga kũigĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ maku personal mũthoni. Wakĩhe Ngai wĩra mũritũ wa gũkũgitĩra nĩkĩ? Citiramenyeka wega. Ciaku itiramenyeka wega. Maraiga atĩa? No kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kwĩna nyamũ wa studio. Na nĩ ma nĩ ndamĩona mũthikĩrĩria. Niĩ ndikĩrĩ mũru mũno. Na nĩ rarika gĩtina mũno tũkarigwo kaĩ ta imaĩ. Nĩ maĩ ma macungwa. O ti nyamũ ĩrĩa ĩrindagwo. Ĩhĩ nĩ maĩ ma macungwa. Gũgatuĩka maĩ maya rĩ. Nĩ amendete airĩtu kĩrĩa ega petite nĩ athũngũ. Gwatuĩka nĩ wonete mũthũngũ. Amen. No we rĩ. We ndũrahũrwo mbica na mbarathi anga nĩ twaretigĩra mũno ndũkorio nĩ Njenga. Njenga ũyũ gũgĩtuĩkaga. Ũyũ ũratuĩka. Nĩ akũroraga wega Njenga mũthoni. Njenga nĩ mũtwaranĩte wega hihi. Nĩ ararera mwana wega. Nĩ ararera mwana. Rĩu makoiga atĩa? Mwĩ gĩcagi mũkoiga atĩa? Ciakwa mũtirĩ nacio. Ciaku kidogo rĩ. Ona mũno ti ta njorua ngũkĩte nĩkĩona nginya marĩtwa ndigũkũhe. Nĩcio ngũkĩte gũtuĩria ũguo. Ũguo we wainũka nĩ ngũtigwo kũ. Gũkũ. To ta soja rĩ ndangĩkorwo ndoĩ nũ kuoyaga na agakũinũkia. Ũkamũhũge. Tũrorete gĩthogoro yothe tũkaga. Na nĩ wakĩiguire kwĩ athiaga na masoja. Haiya. Ĩni. Kai kai wĩna ndeto nyingĩ atĩa rĩu ũyũ manũ. Kwĩ waigaga nĩ atinio twara. Agĩthĩa thara wa ng'ombe. Nĩgetha agĩthĩo twara. Rĩu kwarorwo rĩ. Kwarorwo kamera-inĩ rĩ. Gũkoneka nĩ ũramũhagi to mũthuri wake nĩ twamuonaga ũrĩa ahanaga rĩ. Nĩ ũyũ ũramũkumbatĩria ũguo. Kwarora nũ gũkaga biũ biũ tũkona mũthuri ũyũ tũkĩmuonaga handũ. Arorwo akaga. No igua twara nĩ twarengwo nĩ thara. Tũikarangĩte rĩ gwĩ Sunday rĩ. Tũkĩona anyitĩte billboard ũguo. Pay bill number. Twara tũrĩa rĩ. Tũkũrengetwo rĩ. Twĩna pay bill ũguo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ. Gwekwo thuthuria rĩ. Ũcio soja aronwo kĩrĩa kĩroko aingĩra agacoka akauma. We Kaĩ rĩu agĩtigirwo atarĩ ona nginya cũnja ũcio ĩ. Gĩcagi gitũ kwĩna ndeto. Ngai. Nĩ cia itakũhete wa kĩrumba. Ũkĩigua. Nĩ ciarĩ njinanga nĩwe. Haya. Ĩ no na nyuma ndiganĩrwo. Ngai. Ithe tuoinaga ũũ na mũtwe. Ndarĩ harĩa arĩ. Nĩkĩ? Ndakĩinire ũguo rĩmwe kwĩna nene. Akĩhiũria mũtwe ũguo. Kwĩciria rĩtwa ũũ ũngĩhiũria mũno gĩbeti nĩ gĩkuma. Nĩ gĩkuma we. Ahiũririe ũguo tuonire ikara ũũ. Tũkĩrigwo ai ũyũ twĩkire nyakanga nyakanga aikaraga kaũndũ ke ũguo. Kamwana kau ndikendete. Ũgakwĩrorera. Ngai kwĩna ingĩ. Ngai ũtakĩrĩ na thaa. Ici nĩ cia mũico basi. Wacirũ rĩ egwĩtĩra mũnene ngũkũ na iria. Ngai arumĩtwo nĩ andũ. Andũ kaĩ makarĩhire atĩa nginya ũndũ atuĩka mũtana makamũruma. Nĩtwakena mũno ageni aitũ nĩ gũka na mũtaninũka nĩ tũkũmũthukĩra iria na ngũkũ. Ageni aitũ nĩ tũrĩ atana mũno, tũrĩ atana mũno ũguo mũtathiĩte mũtacokete na kũu twĩna iria na ngũkũ na ndũma. Kaĩ rĩu ndakĩrĩ na harĩa rĩ arapost ũkaigua kwenda simp simp no nĩ Simple Simon nĩ mũini. Nĩwe. Ndeto icio ciothe ciĩ mũtwe. Ĩni. Ndeto icio ciothe ciĩ gĩcagi gwitũ gĩcagi kũhana ũguo. Ngai. Rĩu tũrore nakũ? Nakũ kũngĩ tiga tũrorire kwĩ Jehova. Nĩ Jehova. Ĩni. Ndũkĩhoithie tũkĩinũke tondũ twĩna ndagĩka 3. Eke twambie njorua we. Mwĩroreri ha marĩtwa makwa. Wĩtagwo ũũ? No. Ndingiuga. Ndingiuga. Ma M-Pesa. Acio andĩ mũkĩgu. Gũkũ ona kwĩna mwago. Haiya. Na nĩ tũrarĩa tũkeki ũguo ũguo tũikaga tũkarĩa keki. Raibena. Raibena. Nĩ wona? Gũkũ ndingiuma narua. Ona nĩ mũnjethere tabarĩra ndĩrĩrehaga hau gakĩrĩa. Ũkahe andũ ũhoro. Ĩni ngahe andũ ũhoro ũrĩa kũhana. We no ũkagire na mwaki. He ingĩ wariganĩrwo. Araciarire. Araciarire. Na arĩa maigire gũciara ti gũthiĩ kahinda nĩ mamenyete. Tondũ ũyũ agĩciara arĩa agĩthiĩ akĩwoku ũguo rĩ. Rĩmba wondi ũguo rĩ. Babe nasikia kushuta. No akamera babe shuta. Ona nĩkĩo ataroka kameme. Makaiga atĩa gĩcagi? Kũratuĩka ena kana. Haiya. Ehe. Na menako. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ nĩ ngwĩrorera kũu YouTube-inĩ. Atĩ tukiwa hapo nasa akakuja akasema babe unakumbuka ukinishika na huku nyuma? Na before hau rĩ nĩ tuonete he mũtumia wahoire biũ magĩthiĩ kũu thibitarĩ akĩaria nginya na thiomi rĩu twamakaga. Ũyũ tondũ wa kũnoga mũno ndarĩ ũkona ikara thĩ. Rĩu gakĩrĩ na kana ĩ. Ũraigua karetwo atĩa? Anga cikũna, anga cikũ, anga ĩkaretwo ũũ. Anga wendo. Rĩu mũrũme kaĩ ndaragĩthiĩ irabu-inĩ tondũ no akĩrutaga wĩra irabu mũno. Haiya, athiĩ irabu? Haiya, makaiga atĩa? Akaiga thigitha. Agathigitha andũ hakiri. Rĩu kaĩ ena kana ĩ. Rĩu ona nĩngũkĩte na cũrũ mĩtũngi ĩrĩ. Na njahĩ. Atwarĩrwo. Atwarĩrwo.